Nyoxx wakata maniatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno na maithori maingĩ piũ. She is so heartbroken. Na nĩakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake ma na gũitũrũra kĩeha na maithori make akiuga ma nĩakorwo akĩhotwo mũno nĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩa twana tũtũ. Mũthenya wa ira Nyoxx nĩarerĩkanire atĩ njũgũ ciake nĩcio ciatũma Saimo akorwo agĩtanahĩrwo na twana tũtũ tũtano. Saimo ndereba wa 2NK atĩ njũgũ cia Nyoxx nĩcio ciatũma atanahĩrwo na twana tũtũ tũtano. Na Nyoxx aragĩkorwo agĩũkĩrĩrwo mũno akĩrwo arathime twana tũtũ, akorwo akĩgift twana tũtũ na etĩkĩre atĩ ici nĩ njũgũ ciake ciakorwo ikĩruta wĩra ũyũ. Na Nyoxx finally aragĩtĩkĩra na kuga nĩetĩkĩra nĩ njũgũ ciake na aragĩkorwo agĩ-send out congratulations kũrĩ Saimo na mũtumia wake nĩ gũtanahĩrwo na twana tũtũ tũtano tũrĩa sadly twakorwo twakũhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. And even Nyoxx had bought them a gift. Nĩarakoretwo amagũrĩra diapers na oho agatũma gift ĩngĩ package yake ya njũgũ na peanut butter kũrĩ family ya Saimo agĩkũngũĩra nao kĩrathimo gĩkĩ kĩa mwanya. No rĩu ndeto nĩ atĩ the babies have sadly rested. Na Nyoxx ma ndeto ici nĩ ciakorwo cia kũmũtiga ena kĩeha kĩnene mũno. She has taken to her social media pages nginya ma akĩremwo kwaria, but she has shared these heartbroken emojis. Ici ciothe ma akĩonania kĩeha na maithori make akiuga ma ndeto ici nĩ ciakorwo cia kũmũnina hinya. She is so heartbroken. Onake nĩarakenereire mũno ndeto ici cia twana tũtũ tũtano 5 quintuplets kũrĩa mwena wa Nakuru, na arakorwo akĩnyitanĩra na Akenya gũ-congratulate Saimo. Kwanza ke akĩrĩkana ici ũyũ nĩ wĩra wa njũgũ ciake na aragĩkorwo agĩtĩkĩra ndanarega, na nginya rĩu aragĩkorwo akĩgũrĩra twana tũtũ diapers agĩtũrathime, but sadly they have rested. Na our deepest condolences. Na ona nginya Akenya magĩkorwo makiumĩrĩria Nyoxx wakata makĩmwĩra ma nĩ wendi wa Ngai, na it is so painful but ma nĩ wendi wa Ngai na tũrohurũka ũhoro. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.